Thengi muno twacokereria arikereka ria muico turorete kuinikiriria ndakwira umuthi njugire toka guthondeka arume na twarume tu tondu njugire turoka guthondeka maundu maria tutathondeka gutwanireire tuthia tukihagira ndagitari na thiini wa tukina ndagitari Francis Kumakoro wa Alpha Health na kire guku ndagitari tugikiria ri goda uturi atiriri arume yakore tutire erori muno mundu amenya afati kumenya ati kana niki angiona amenye kwina thina otogo dauga infections kindu kia mbere na kindu gia fata muno ni kumenya the type of pathogen ndukae kwirigita kana ndukahuthire dawa uguo utari uramenya the type of pathogen dalili ni ringi ni hananaga na ringi no tofautiane hanini hari atumia kiani ona cia atumia hari atumia mutumia kindu kia mbere no akorwo na discharge discharge ira no ikorwo ndiranunga no yakorwo ndiranunga number 2 atumia ni makorwo na issue jitire pelvic pains kana ro belly pains guturwo ni haha nda ya thi atumia ningi no manyitagwo ni low back pains guturwo ni mugongo infections ni irehaga irritation ni kurarakwo mutumia ucio ukaigwa ni ararakwo kana ona ni aragia ena ruo rĩrĩa arathie kahinda gake ga kioro kana even during sex niyo twitaga dysuria akagerera ruo muno during sex kana rĩrĩa arathuguma arume nao dalili ringi niria kana ta irahana na cia atumia irritation kurarakwo githuguma arume nao bado ni manyitagwo ni ta low back pains guturwo ni mugongo infections ni yota ginya bado kuraga gland iria gwetire gland iria secretaga testosterone ugo ni ukora ginya ru koronito the male sexual functions national iracoka ruri he thina mundu agigwo muthina munete kurio ni kiongo taru ukone arume mundu amenye ndina thina wadete no kana asha it's related ko wina indo ta headache muno ciumanaga na pressure high blood pressure ukigwa wina kana wina often headaches ndio gakoro indo ta pressure ukarora indo ta shukari no infections tukaragwo na dalili ta headaches no guturwo nida onayo no sign imwe ya hari arume natumia na wakiuga taru ukorwo ni gutengena kwa thakame ni kugwetete ati no icungiririe mundu me ukorwo kana either mundu me kana mutumia gwikora ningi na thina uyu ni gutire ro high blood pressure na daweta diabetes na dauga icio ni guthamikia muno iria mikia jitire copra cavernosa kana mikia ya undurume iria itwaraga thakame hari kiga kia undurume he mundu iriga kujuria tiriri we akiro ndakoragwo na thina na agithie kuria nyumba ici rori ndakoragwo na ndahotaga no gutira ndo muturaga ucio wake atia ucio no akorwo na mathina kadhaa no akorwo na mikia twitaga epididymis no ikorwo ina thina ikamurehera thina twitaga epididymitis ningi no akorwo blood flow ni araga blood flow mikiria jitire copra cavernosa na ikorwo ni mihinganu ugu atire ruwa ukorwo akigwa bado no akorwo na kindu twitaga epididymocyst haria mbegu-ini ciake cia undurume kana haria testes thina ucio ukorwo ringi umanite na kuu na mikia-ini iyo igakorwo ringi mikia iria ni mihinganu ndirahota gu coordinate blood flow wega ugu ndagukorwo na ruo ona hanini no functionality yake igukorwo ringi zero akorwo hi ringi na kana ni undu wa kuhingana kuria ni kurarehe thina uria jitire wa ED erectile dysfunction ciga ciake itingihota gukira kana kureact na hanini mathina maya no macungiririe andu kana andu methini wa kigo kuramwo kugia ciana mathina maya mothe no macangiririe infertility aikona ta mundurume ni hari indo kadhaa twamba kurora mundurume turaga kindu twitaga sperm count ni kuga kiwango kiria kia mbegu na nituga ati mundurume no nginya akorwo na at least 15 million sperms per microliter of semen
cingĩkorwo ciĩ thĩ wa hau na nĩndio nenda kũria nĩkĩ cikorwo ciĩ nyingĩ ona rĩrĩ ndaigua akĩhũthĩra gĩthũngũ kĩingĩ tageria kwaria gĩkũhũthĩra atĩrĩrĩ milioni icio ciothe wate uga tugaga atĩrĩrĩ thabarĩ ĩrĩa ya mbegũ ya mũndũrũme kana sperm rĩ gũthiĩ nĩgetha ĩhote gũkinyĩra mbegũ ya mũtumia harĩa fusion ĩkagĩra rĩ nĩ handũ twĩtaga oviduct thabarĩ ĩkoragwo ĩ ndaihu mũno out of sperm ici ciothe ndagweta 15 million ukora rĩngĩ nĩ to sperm twĩrĩ kana tũtatũ tũrahotire atĩa gũkinya hau so to increase the odds no nginya sperm ici cikete cikorwo ci nyingĩ ogo mũndũme wothe wĩna sperms less than 15 million sperms per microgram of semen ũcio tuga ena thĩna wa low sperm count nĩyo twĩtaga oligospermia nĩ kũrĩ arũme nao matakoragwo na sperms ona hanini kĩndũ twĩtaga azoospermia mau nĩ maũndũ mamwe mangĩcangĩrĩria wagi wa ciana kana mũndũrũme kũremwo gũciarithia nĩ tũroraga kĩndũ bado twĩtaga sperm motility rate sperms iria mũndũrũme arasecrete rĩ ciĩna hinya wa gũswim nĩ irahota gũswim thabarĩ ĩyo yothe na thabarĩ ĩyo ndauga nĩ ndaihu mũno nĩ thabarĩ ĩyo ya thikũ ithatũ angĩkorwo itirĩ na hinya wa gũswim nĩyo data sperm motility rate nĩ kuga mũndũrũme ũcio ndangĩhota gwĩka atĩa gũciarithia toka harĩ atumia infections nĩ cihotaga kwĩ GRI along the reproductive system ya mũtumia ũguo every time sperm ciakinya harĩa igatuĩka attacked nĩ pathogens iria ũguo nĩ kuga mũtumia ũcio ndangĩhota kũnyita nda mũtumia ningĩ angĩkorwo mĩkiha yake ĩ mĩhinganu mĩkiha ĩrĩa ĩtagwo oviduct kana fallopian tube ĩkorwo ĩ mĩhinganu nĩ kumana na indo ta fibroids rĩngĩ nĩ cigĩkorwo nĩ ici irauma na nja itiraingĩra mwena wa uterus na tabiriria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũĩ nacio fibroids nĩ ndũ fibroids rĩ tugaga ndiramenya ũrĩa nguga na gĩkũyũ no tugaga nĩ a mass of tissue ta growth growth ta wĩimbo that's the word nĩ wĩimbo wĩihũraga rĩera na maĩ rĩngĩ nĩ ihingaga mĩkiha ĩrĩa nĩ harĩ nyamũ ingĩ twĩtaga ovarian cyst nacio ona no wĩimbo no naguo ũkũraga kũrĩa matumbĩ-inĩ kana harĩa ovary-inĩ ũkagirĩrĩria mũtumia gũthondeka the ovum maya mothe nĩ maũndũ mangĩtũma mũtumia age kũnyita nda na nĩ maũndũ tũroraga nĩ tũrĩ macini iria tũhũthagĩra kũrora mathĩna maya mothe harĩ atumia na bado harĩ arũme tũgagĩcoka tũkamarigita okorwo nĩ ũhoro ũcio wa ciana makahota gũkĩgĩa ciana no ngorwo ndĩrarigitwo mũrimũ ũngĩ ũgũkorwo ũgĩcũngĩrĩria atĩ rĩu ningĩ maũndũ manema nĩguo njitire nĩ ngwetire hau ndoga atĩrĩrĩ existence of other medical conditions nĩ ihotaga kũhatĩrĩria ũhoro wa ũndũrũme mũno apart from diabetes na high blood pressure ona mũrimũ ũngĩ wĩna mũrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ nĩ ũhatĩkaga mũno ũhoro ũrĩa okay rĩu rĩ tondũ ndĩrwo ndagĩka citũ ithiĩte gũthira rĩ he mũndũ ũria atĩrĩrĩ nĩ agũthuma maita maingĩ na mathumo mena rangi mũingĩ na no akorwo na thĩna wa recurrent infection kana frequent urinations no ikorwo ciumanĩte na infection iria igatamba na kĩndũ twĩtaga urethra igathiĩ ikanyita kĩndũ twĩtaga prostate heanaga example ya prostate ngauga baruni ũngĩona baruni ĩna rĩera no nginya ũmenyitĩra igũrũ nĩgetha rĩera rĩtikaume harĩa kũrĩa kũihũire rĩera ĩyo nĩyo bladder ĩyo nĩyo ĩnyitaga mathugumo na haha ũnyitĩte nĩyo prostate kana ngaĩ ĩrĩa ĩngĩrĩo nĩ infections na thĩinĩ nĩ yararamaga na ĩngĩararama ta baruni ũyũ kuona rĩera nĩ rĩkuma ũguo mũndũ nĩ akorwo na frequent urinations angĩkorwo mathugumo make namo mena rangi mũno rĩ nĩ yellowish nĩ kuga mena kĩndũ twĩtaga bilirubin nĩ kuga atĩ higo ciake nacio nĩ ciambĩtie gwĩka atĩa kũrĩo nĩ infections iria na njugire mathĩna maya mothe ma infections kĩrĩa gĩthũkagia mũno nĩ indo igĩrĩ resistance nĩ kũhũthĩra ndawa iria itabatiĩ especially broad spectrum antibiotics na number 2 reinfection tondũ partner ũmwe nĩngĩ wendarona signs na symptoms ũguo yarauga ti mũrwaru ndarenda kũrigitwo no every time monana na partner wake no kũmuongerera reinfection ũguo nĩ wega partners kana rĩrĩa mũndũ ũmwe ena thĩna nĩ wega mũgathondekwo mũrĩ inyuothe na nĩ wega nginya mũkarora
nginya kuroro utheru wa cioro tondu infections iria kana pathogens iria ingituika ni irauma na njira ya mathugumo na rĩngĩ nĩ mũrahũthĩra cioro na ciana nĩ ũkora nginya ciana nĩ ireka atĩa irambia kũnyitwo nĩ infections iria koguo tondu agima aca na taruri tuge okorwo nĩ mwana ithe wa kairĩ kana wa kairĩtu angĩnyitwo mũnini rĩ thĩna ũcio no gakorwo agĩcũngĩrĩria rĩngĩ agĩkinyia mĩaka okorwo nĩ akũgĩa mwana kana mĩaka ĩrĩa abatiĩ gũkorwo erũngĩte wega nĩ kũrigitwo wega o toguo ndauga resistance aikũrigitwo wega nyamũ iria tondũ nĩ icogothirwo na ndawa nĩ ciĩkaga indo igĩrĩ. Number 2, they can hide and they can fight back. Hiyo nĩyo twĩtaga resistance, hiding and fighting back. Na no ciĩhithe okora mũndũ ũrĩa nginya ekũ urinalysis pathogens iria itironekana ũguo no ikare na thĩna ũcio ihinda iraihu mũno. Rĩu mathaa maitũ ndona nĩ mathira ngwenda ũkĩrora kamera ĩno ũtwĩre mũndũ angĩkwenda rĩ angĩgũkora kũ na gũtũhe namba ciaku cia thimũ no mbere ũkĩambĩrĩria na kiugo kĩa mũico kĩgiĩ maũndũ maya. Wa mbere njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa mweke ũcio wa kũhota gũthomithia andũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Marĩtwa makwa nĩ Dr. Francis Kagwe kuma Alpha Health. Alpha Health tukoragwo harĩa Kenbank House hakuhĩ na Afya Center. We Afya Center no ũhũrĩre thimũ na namba citũ nĩ hũthũ mũno 0734 005 006 0734 005 006 na njĩra arũme matige gũikara na mathĩna. Mũndũ nĩ ũkorwo wĩna mathĩna okorwo wĩna thĩna o wothe wa ũgima wa mwĩrĩ maya nĩ maũndũ ũbatiĩ kwĩyumĩria warie ũke na maũndũ maya mothe nĩ tũhotaga kũrigita na arũme magacokereria the normal performance ya mũndũrũme kana mũndũrũme acokereria confidence yake ya mũciĩ kana ya kĩhiko. Njokera rĩngĩ namba citũ nĩ hũthũ mũno 0734 005 006 iyo nĩyo namba itũ ya thimũ. No ũhũrĩre wĩ harĩa Afya Center tukoragwo Kenbank House 3rd floor, Kenbank House 3rd floor 0734 005 006. Okay, thank you mũno ndagĩtarĩ. Mĩoni hau nĩho tũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ya ũmũthĩ tũgũthondekaga mathĩna ma mwĩrĩ na to mathĩna tu nĩ mathĩna marĩa tũtanagĩrĩra mũno mathĩna ma nyũmba ĩrĩa ya na harĩa thĩinĩ. Nĩtagwo Mũgwa mũno tabarĩra Michael rũcinĩ niĩ ndainũka ngarora gwakwa ũrĩa gwatindia ngũkorwo ngĩkũnenganĩria moko-inĩ mega ma Wambui wa Mwangi mũkorwo mũgĩtirithania nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 kuma hau akũnenganĩria kwĩ makũmbĩ nake mũkorwo mũgĩkenga niĩ reke nyinũke tuonane mũthenya wa rũciũ ũkorwo mũthenya mwega na ũrĩme gũkumia. Thank you mũno.